Ndeto makiria ciĩgiĩ Nduta mũirĩtu ũkũratuĩka ararĩ arutwo muoyo bũrũri wa Vietnam mũthenya wa Sunday mathaa 2 cia hwainĩ mathaa ma gũkũ Kenya. Ndeto makĩria nĩ ciakorwo ikĩyumĩria Akenya mũthenya wa ira marakoretwo na gĩthagathago mũno kuona matirakoretwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na marakoretwo hau kabere magĩthaitha thirikari ya Kenya ĩingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo Nduta ndagakorwo akĩninwo na njĩra ĩyo bũrũri ũrĩa wa Vietnam. Na in fact gũkĩa mũthenya wa ira andũ matinakorwo na ũtaũku kana hihi Nduta ararĩ mũrute muoyo kana ndararĩ mũrute, na nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya kũrĩ na arĩa marakorirwo makĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ makiuga kwĩna ũhotekeku nginya ihinda rĩrĩ Akenya marathaithaga thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno Nduta ararĩ mũrute muoyo kuona mabũrũri ta macio ma Vietnam matiĩkaga ndeto ici na kũmenyithia andũ, no kũrĩ na arĩa maraingĩririo nenda-inĩ icio makiuga kwĩna ũhotekeku Nduta arĩ oho, makiuga o nĩ moĩ na mabiũ she is still there. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkiuma, ndũmĩrĩri ĩronekana gũkorwo ĩrĩ very official ĩkĩgiĩ ũrĩa ndeto itariĩ mwena ũyũ wa Nduta kũrĩa Vietnam. Mũthenya wa ũmũthĩ ndeto makĩria ikĩonekana gũkorwo ikiumbũka na Akenya nĩ makorwo magĩkenerũka mũno nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ Nduta akĩrĩ o muoyo, na mũndũ wakorwo akĩaria ndeto ici, ndeto andũ makorwo magĩtĩkia kuona nĩ arĩ a huge following nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na nĩ mũndũ wĩtĩkĩtio wona nĩ guoka kũrĩ kumbũrania maũndũ nĩ Karagwa Mũraya, na nĩwe wakorwo akĩrekereria ndeto ĩno akiuga atĩ thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yatũma andũ nĩguo makorwo makĩrũa mbara ĩno ĩkĩgiĩ ndeto ĩno ĩgũmĩire Nduta. Akorwo akĩandĩka na kuga great news here, glory be to God. Akiuga Kenya sends team to Vietnam over Nduta's case. Akiuga atĩ thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yatũma timu yake kũrĩa Vietnam nĩguo ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno ya Nduta, gũkĩonekana ta Nduta atanakorwo akĩgererio kĩũndũ kĩu kuona kũratuĩkaga akorirwo akĩnyitwo na ndawa mũthemba wa cocaine, ndawa cia kũrebia kiro 2 iria kũringana na mawatho ma bũrũri ũcio itiagĩrĩire